What's up, guys? They call me Kijana wa Onsongo, and we're hanging out with Joy from Nairobi TV. Joy from Nairobi TV. Tuko hapa ndani ya Nairobi TV na niko hapa na Joy mwenyewe guys. Subscribe to this amazing channel. Channel Tuku. We ndeto nĩ nyingĩ citarĩ ningithie ũhoro-inĩ ũyũ wa Betty Bayo. Nĩkĩo ndĩmwĩrire nĩ wega kwaria na kĩngoro gĩtihotanaga. Tũngĩrakirire tũtingĩamenya ndeto iria ndacoka kũhũrĩrwo thimũ nĩ msanii ũmwe mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ itekũ disclose. Never disclose your sources. Ahe ũhoro ũrĩa kũrĩ, ahe version yake. Anjĩra atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio nĩgetha Betty arware ũtukũ anyitĩke ũtukũ rĩ, na thakame yanjie kuma rĩ, nĩgetha athiĩ parking-inĩ ahut parking-inĩ nĩgetha neighbors moke mamũtware thibitarĩ rĩ, Betty atĩ nĩ matindĩte na Shiro wa GP thibitarĩ ĩtagwo ĩtagwo Rwai Rwai kĩ Rwai nĩ RFH ĩ Kiambu, ĩ Kiambu Road. So Shiro no clarify ũhoro ũcio, maybe NHI, thibitarĩ ĩyo RFH onayo no ĩ clarify ũhoro ũcio kana Betty nĩ atindĩte kũu na makĩmũhe thakame point ithatũ na makĩmwĩka diagnosis, makĩmenya na leukemia. Nĩkĩo ndĩramwĩra kwĩna so many half truths and so many maũndũ maingĩ mũno mataraereweka na mataraeragwo, okay? Koguo rĩ, thibitarĩ ĩyo ya RFH rĩ, no ĩ clarify ũguo nderwo kana nĩ ma nĩ Shiro wa GP nĩ matindĩte na Betty thibitarĩ kũu na kana nĩ ĩtigĩtwo diagnosis na akamenyeka kũu arĩ na RF arĩ na kĩrĩa na leukemia. Na before hĩndĩ ĩyo nĩ makoretwo magĩthianga kũu tondũ Betty for thikũ cigana ũna ndakoretwo akĩigua wega. Alright, now ici rĩu nĩ ndeto cioka kũnginyĩra na thimũ ĩyo ndahũrĩrwo nĩ mũcanii mũnene, mũndũ mũgima, mũndũ ũtarĩ itherũ, mũndũ ũtangĩhenia. Alright, koguo rĩ, matindĩte nau na Shiro wa GP thibitarĩ ĩyo ĩtagwo RFH. Nĩ tũgũgĩetha clarification kuma gwĩ RFH magĩtwĩre kana nĩ ũhoro wa ma, no niĩ nĩ ndetĩkia tondũ mũndũ ũcio ndakĩrĩ na itherũ. Koguo rĩ, Shiro nĩ akĩinũkire tondũ matindĩte nake kũ thibitarĩ kũrĩa ekĩrĩtwo kĩ pint ithatũ. Betty erĩhĩrwo ũtukũ nĩguo atwarirwo kũ AAR. Koguo nĩ mwaigua hena thibitarĩ ĩngĩ tũtaroĩ ũhoro wayo ĩtagwo RFH. Betty atindĩte na Shiro wa GP nĩgetha Shiro ainũke. Icio nĩ ndeto cioka. Alright, nĩ tũgũgĩ clarify icio ciothe na RFH, kana onao no makiumĩre magĩ clarify ũhoro ũcio. Rĩu rĩ, mũndũrũme ũcio wa Betty nĩ ahũragĩrwo thimũ mũno kwĩrwo mũtumia wake nĩ mũrwaru, akauga atĩrĩrĩ, mũrieni nĩkĩ ekĩte, mwĩrioni nĩkĩ, tondũ according to him na nĩoĩ Betty ndaraigua wega, atĩ ameraga Betty amere nĩkĩ ekĩte. Ndoria mũcani ũyũ rĩ, nĩ gwĩtĩkĩra kũnjĩra atĩ nĩeciragĩria atĩ Betty ara bleed nĩ tondũ atĩ nĩ arutĩte ihu. Ndeto ici nĩ nditũ mũno gwĩ family members tondũ mũcani ũcio nĩ anjĩra atĩrĩrĩ, ona family members matiũĩ ndeto ici tondũ macokire kũmenya ndeto ici thutha mũtheri Betty akuĩte, koguo nao matiũĩ. Na wacani ndeto ici ciothe nĩ maroĩ. Betty nĩ ahũrĩirwo thimũ nĩ mũcani ũyũ mũrata wakwa akĩmwĩra, niĩ ndĩ thibitarĩ no ndirĩ na mbeca, nĩ ngwenda ũndeithie. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, gĩtũmi itarĩ na mbeca rĩ, he handũ ndĩratwarire mbeca ciakwa. Akĩmwĩra amwĩre ũhoro ũrĩa kũrĩ. Betty nĩ disclosire akĩmwĩra nĩ akombeire mũndũrũme ũyũ mirioni 5 atĩ akagũre kĩrori, na gacagaca-inĩ icio no makoretwo makĩgucania nĩ ũndũ wa mirioni 5. Koguo Betty ona akĩhĩrwo athiĩ thibitarĩ ũtukũ ndarĩ na mbeca. Koguo ona wacanii magĩcokanĩrĩra nĩgetha machange mbeca icio, Betty ndarĩ kanyamũ. No atĩ Moses Kuria nĩ ahũrĩte thimũ, tondũ ndeto icio nĩ ciamũkinyĩire, na aka ofa Betty atwarwo Aga Khan nĩ ekũrĩha. Gĩtũmi kĩrĩa gũtathire ũguo niĩ ndiũĩ, no nĩwaigua Moses Kuria nĩ aofĩte Betty atwarwo thibitarĩ Aga Khan. Alright, koguo ona ndeto ici ingĩ tũracoka gũka kũheo thutha mũtheri, there are so many half truths. Mũndũ ũyũ nĩ anjĩra atĩrĩrĩ, mũcani ũyũ mũrata wakwa na mũrata wa Betty is our mutual friend, a very great artist, ndikũmũ expose haha. Nĩ anjĩra atĩ mũndũrũme ũcio nĩ ahoreirie thimũ andũ acio wacani ihinda rĩnene mũno, na nĩkĩo manjirie gũcokanĩrĩra o enyewe manjie gwetha mbeca nĩgetha Betty eke atĩa, athiĩ AAR anjie kũadmitwo. Hena ng'ano nyingĩ mũno itehota kũmũhe thaa ici, mũke live-inĩ hwaĩ-inĩ. Nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, emotional battalion, ithuĩ tũtingĩona mũndũ atĩ akue oro ũguo ta mbũri tũcoke tũkire. Ciũria ici tũroria nĩcio ciratũma tũhũrĩrwo thimũ ici, tũkaheo ndeto ici. Ndeto nĩ nyingĩ mũno tũiguĩte, no niĩ iria ingĩ clarify nĩ icio ndahũrĩrwo thimũ nĩ mũrata ũyũ wa Betty na mũrata wa family ũĩ maũndũ at a very deeper level, okay? Nĩkĩo mũndũrũme ũyũ was nowhere to be seen in the picture. Acokire gũka Betty arĩkĩtie gũkua. Nĩ mwanyita? Na njĩra ona title cia Betty thaa ici citirĩ nyũmba ĩyo nĩ ndute. Na nĩkĩo ndamwĩrire andũ arĩa twarĩ live harĩa Wednesday tũgĩka live, ũrĩa wahũrĩire thimũ akĩnjĩra kwĩna ndeto nyingĩ mũno cia Betty cikĩriga, na makĩnjĩra banya mwĩtĩkĩre kwaria tondũ handũ haha hena lot of negligence, hena conmanship nyingĩ mũno, na ngiuga ndikwaria mũreke ciume nene. Na nĩkĩo mũrona niĩ ndingĩhota gũkira tondũ ndeto icio nĩ nyingĩ. Ona family members maũndũ maingĩ mekũiguĩra social media tondũ onao ma engageirwo mwana wao arĩkĩtie gũkua. Ndiũĩ kana nĩ moĩ mwana wao nĩ arĩ mũrwaru mbere-inĩ ĩyo atanatwarwo thibitarĩ. Koguo mwĩtĩkĩre ithuĩ tũbuate kĩhoto kĩa Betty na gĩa ciana ciake tondũ things are not as they are being explained, okay? Koguo rĩ, ithuĩ nĩtũgũthiĩ na mbere na gũthingata ũhoro ũcio. Nĩ mũkũrumana emotional battalions, no kwaga gũkira gũkũ gwitũ kũria ciũria nĩkuo kũratũma rĩu thimũ twanjie kũhũrĩrwo tũkerwo nĩ harĩ na thibitarĩ ĩngĩ yetagwo RFH kũrĩa Betty matindĩte na Shiro wa GP nĩgetha Shiro amũinũkie acoke athiĩ. Ndeto nĩ nyingĩ mũno andũ aitũ, na nĩkĩo tugire atĩrĩrĩ, ũhoro wa ma rĩ no ũriumĩra ũtheri-inĩ. Nĩ mwanyita? Koguo rĩ, mũke live hwaĩ-inĩ nĩgetha tũ discuss ũhoro ũcio. Niĩ ngũmwĩra ona no ndĩmũplayĩre video, kĩndũ ngwĩka nĩ ngũ distort mũgambo nĩgetha mũtikamenye nũ. No otherwise ndeto nĩ nyingĩ mũno citarĩ ningithie. Mũndũrũme ũyũ nĩ ahetwo mirioni 5 nĩ Betty, na nĩ harĩ na kũgucania kũingĩ mũno. Taitũ cia Betty, andũ aitũ mwĩtĩkĩre kwaria, indo cia Betty mũtikareke ciume nja ya ciana ciake. Mbeca icio ciothe nginya iraheanirwo nĩ president mirioni 5, mirioni icio 5 iraheanirwo nĩ deputy president Kindiki. Woi ndamũthaitha Kenyans mwĩtĩkĩre kwaria, mbeca icio cia ciana icio ciĩkĩrwo in a trust fund, mũtikareke mbeca icio ithiĩ. Na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, andũ matikoragwo marĩ agũrũki na instincts ciao citikoragwo ci ngũrũki, makiuga haha nĩ hararĩ na conmanship nyingĩ mũno, na tondũ nĩ kwĩyumĩria mũkorwo mwĩ ready tondũ ndeto nĩ cikumĩra. Na nĩ thayũ.